Maigira aikari a Kimuri gĩcigĩrĩra-inĩ gĩa taũni ya Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩmagĩaga na hahũ ya kũhithũkĩrwo nĩ ekinaĩ arĩa makoretwo makĩmanyamaria mathaa-inĩ maya kwa ihinda. Aikari aya maugĩte to mĩciĩ-inĩ tu makoretwo magĩkorwo nĩ amu nginya biacara ciao cirĩ hatĩka-inĩ kuona indo ciao cia kwonjorithia onacio nĩ ciraiywo. Tũkĩthiĩ toro kwa andũ macokaga gũtũcoka thutha makanja kũruta wĩra wa gũtua mawĩra maitũ. Tarĩu ninde mũtue na ngario macini igĩrĩ na nduka ĩgatuo ĩkĩiywo indo ciayo. Wachira Muriuki ũrĩa nĩ mũikari na mwonjoria mwena ũyũ augĩte aici aya makoretwo makĩhe mahiũ mao njohi nĩguo makĩiywo matikanegene. Ngũrwe ciabeo njohi igakoma magakua ngũrwe ĩbana ikomete ta kĩimba kĩa mũndũ no ngũkũ nacio irakuo na kĩũmba makuwa na kĩũmba matĩabunjĩra kũu kwa mwena marakuwa kĩũmba makathamia kuma ploti ĩno nginya ploti next. Aici aya kũratuĩka makoretwo makĩohia arĩa matinda mawĩra-inĩ mao rĩrĩa marainũka na kũmabora kĩrĩa matinda magĩthũkũma na ona mathaa-inĩ ma mũthenya kũrĩ nao maratabania ũici ũyũ matarĩ na guoya. Njĩra ĩno ya gũikũrũka nginya kũrĩa gwa cibũ matawa nĩ maborire nĩkĩo ũrona kĩitheri andũ nĩ marabũrwo ngeta mabiki. Aikari rĩu nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ komishona wa kaunti wa mwena ũyũ makĩũria atũmage maabithaa a borithi mathaa ma ũtukũ kũhũra birigiceni. Rĩu ithuĩ tũngĩenda rĩu tũkorwo twĩna security njega na security ĩkorwo ĩ tight mũno kũu nĩgetha ona ko nĩ mũthenya tũkorwo tũnganage tũrĩa tũnganaga andũ a kenda tũgakorwo tũkĩrora andũ acio tũngĩmanyita atĩa. Ona gũtuĩka wagi wa mawĩra ũratuĩka nĩ ũcangĩire ciĩko cia wĩkinaĩ, aikari amwe marauga korwo no makĩrwo ceceni ya borithi hakuhĩ ciĩko ici ciaya kũnyihanyiha. Meikaraga bau ũguo karũĩ-inĩ magatinda bau atĩ makĩrĩa indo ciao magacoka hwaĩ-inĩ magakorwo nĩ maracagaceria andũ atĩ nĩ kĩthaa kĩao gĩa kumĩra andũ makiuma wĩra. Kĩrĩa marenda no rĩera rĩega rĩa kuonjoria na mĩtũrĩre ĩtarĩ na hahũ nduma yaingĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.